Mogarũrũku marĩa makoretwo magĩtabanio nĩ thirikari nene rũhonge-inĩ rwa kahũa nĩmo macũngĩrĩirie arĩmi a kahũa gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo makĩamũkĩra marĩhi mega. No mũno project ya gũkũ kĩrĩa kĩngĩikia mbeca mũhuko rĩ nĩ kahũa, tondũ wakwa nĩ marĩhi ma kahũa ihinda-inĩ rĩrĩ karĩ igũrũ mũno, na niĩ nĩ nyonaga kinya TV-inĩ mũgambo-inĩ wa mũrĩmi karĩ igũrũ mũno. Koguo naniĩ ngaigua ruo tondũ naniĩ nĩ ndahandĩte kahũa. Nĩ ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirie arĩmi a kahũa na arĩa mendagia kahũa kao gĩthĩi-inĩ gĩa Kagumo Gĩtugĩ ya Kĩanda gũcamĩrwo, amu nĩ matiganĩirie ũrĩmi ũyũ kumana na marĩhi moru. Nĩ twakoretwo hĩndĩ ya mbere tũkĩrehe kahũa na njĩra njega, no nĩ gwakinyire hĩndĩ tũkĩrĩhwo na ciringi 2. Twarĩhwo na ciringi 2 harĩ o kiro, tũkĩhuana ta twakua ngoro. Arĩmi aitũ othe makĩhuana ta magũkũra kahũa, no matiakũrire. Kĩrĩa mekire nĩ gũtiganĩria, matiganĩirie kahũa kau. Ona gĩthĩi kĩao nĩ mahingire na rĩu gĩkoretwo kĩrĩ gĩtumĩro kĩa ekinaĩ. Marauga kumana na ũrĩa kahũa kararĩhwo nĩ meharĩirie kwarahũra ũrĩmi ũyũ matũra-inĩ maya mao, amu tĩri wakuo nĩ wa kahũa, na ũrĩa marenda nĩ kũhũrwo njeki na mĩngũrwa ya kahũa na gĩthĩi kĩao kĩhingũrwo nĩ andũ a wendi mwega hamwe na atongoria ao. Tũngĩteithĩrĩrio nĩ twĩharĩrĩirie gũcoka mũgũnda. Nĩ ona tani nĩ handĩte itina ciakwa cigana ũna, na nĩ njũĩ kũhĩtũkĩra gũteithĩrĩrio kũrĩa tũgũteithĩrĩrio nakuo nĩ tũkũruta wĩra mwega. No ithuĩ ihoya ritũ nĩ atĩrĩrĩ, korwo thirikari kana atongoria tũthurĩte matũnyitĩrĩra gĩthĩi gĩkĩ kĩriũkio, no tũkene tondũ ta Gen Z ĩrĩa ĩkuo nĩ meharĩrĩirie kũhanda kahũa. Esbon Mwangi ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Thothaitĩ ya New Kĩrĩti, ĩmwe ya iria cirarĩhirie arĩmi ao wega, nĩ amacereire kũrĩa ahinyĩrĩirie bata wao gũteithio mekĩre mbeca mũhuko ta Kenya arĩa angĩ, akiuga mangĩhanda kahũa kao ta ũmũthĩ no mĩaka 2 tu gakorwo gagĩkinya ga gũtuo. Area ĩno mũno ya Gĩtugĩ ya Kĩanda, rĩera rĩrĩ nĩ rĩa kahũa, tĩri ũyũ nĩ wa kahũa. Kahũa gaka nĩ karĩa wĩiguaga gathiĩ gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo capping, nĩ kahũa karĩa karehaga mũcamo ũrĩa mwega mũno. Koguo andũ aya korwo no mateithĩrĩrio na njĩra nene, o ta ũrĩa tũraiguire president agĩthiũrũrũka thĩinĩ wa Mount Kenya, nĩ araragia ũhoro wa seedlings, na tũngĩenda seedlings icio ciambe cirehwo gũkũ Kagumo, ona tũgĩciragia ũhoro wa kũrĩa kũngĩ guothe. Na ta ithuĩ ta Ransberries tũkire gwĩkĩra arĩmi mwĩhoko atĩ thoko ya kahũa ĩho, na thoko ya kahũa ĩkũrĩhwo mũndũ ũrĩa wĩna kiro. Rĩrĩa twakora gũkũ kahũa nĩ kaninirwo, ona ithĩi nĩ ciambirie kũmunywo mabati, tũigua kĩeha mũno. Twamenya rĩrĩa andũ marekĩra mbeca mĩhuko, andũ a Nyĩrĩ, a Kĩrĩnyaga, a Mũrang'a ya rũgongo, aya magatigwo na thutha, twakĩigua twĩ sorry mũno. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kagumo Gĩtugĩ Mathioya, kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.